Thank you, thank you. Ndio mama anambara yuko tuna ndugu tuna kama mwa Mirriam ni okay ha. Na mama mwa mudogo ukaha siari. Na Mirriam, acio ni ameo tugaithia tu aya ke tu gwika ndugu. Mama mwa Mirriam. Abirele tugaithie na mama mwa mudogo na Mirriam ugaithia ndo na ukimere thank you ni gatha. Nengere kara. Mwathani agoso. Amen. Happy New Year. Tikai ngo thini wa Mwathani. Ngai wa mwea murathimi. Nikenete ni muthenya wa umuthi, ni tondu uguo mukite, na tondu uguo Ngai amwikite maundu mega, akamwikira ngoro ya wendo, itari na uhinga. Mwathani arogocwo. Mbere, Mwathani agocwo, ningucokeria ndungata cia Ngai ngatho, ngatho itangihota gutariria. Mwathani arogocwo. Dio ikiuga atia ngeragia gucaria uria ikiuga ngaga wa kuga Mwathani arogocwo ni tondu wendo uria nyonete thiini wa ndungata cia Ngai Pastor Ben atungati othe Ngai wa muoyo aromurathima na matuko maria mothe mugutura muhuro wa riwa Ngai ndakanariganirwo ni inyui Mwathani arogocwo wendo uria maundu maria mwikite ngeragia gwiciria uhoro wa mo kiambiriria gatagati na kirikiriro Ngari gwikira Ngai atia. Mwathani arogocwo. Jesu anenehe. Na inyui mwikite maundu maria mwikite. O mundu wirutiire. Muhuko-ini. Indo-ini ciake. Mwathani arogocwo. Ni njui ni kuri angi nginya mathiite maru-ini. Ngai wa muoyo amurathime. Na mwike maundu mega. Na tondu twaheo ndagika nini. Ngwira Ngai wa muoyo aturia mwikite maundu mega. Mwathani Ngai arogocwo. Bwana sifue. Ni wega. Niĩ no ngatho ngĩmũcokeria inyuothe mũũkĩte thĩinĩ wa mũciĩ wakwa. Ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga tiga o njugire Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ amũrathime na amwĩke wega nĩ tondũ nĩ mwĩtĩkĩrie gũka. Njoke niĩ njokerie Pastor Beni ngatho nĩ tondũ nĩ atũgiririe maithori biũ. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwana witũ athire Pastor Beni ndatũtiganĩirie. Onewa atia kana atia ndarĩ hĩndĩ arĩa atũtiganĩria athire na mbere na gũtũnyitĩrĩra na arĩa makoragwo nao magoka Pastor Ben aratigĩrĩire nyũmba ĩno ya Mirriam nĩ yatuĩka ya gũtiga njoke njokerie Mirriam ngatho ndingĩaga kũmũcokeria ngatho nĩ mũirĩtu wakwa nyendete nĩ tondũ kuma rĩrĩa okire gwakwa niĩ Mirriam tũtirĩ twahĩtania nĩ tũnyitanĩte wega ona ta rĩu tũratũrire nyũmba ĩno nake na tũtirĩ twahĩtania athiĩ tũkamũrorera ciana na mũirue tũtirĩ twakorwo twĩhĩtanĩtie no kũrĩ andũ rĩngĩ mangĩona hihi tatarĩ wega no ithuĩ nĩ tũrĩa tũraikara na githĩ ihinda rĩtiakinya ahingũrĩrwo nyũmba yake atonye nĩ mũirĩtu mwega atangĩgarũrũka no nĩ njũĩ ndegwĩka atĩa no egũthiĩ na mbere na kwagĩra Wamu amurathime inyuothe mũkire na arathime Pastor Ben na Kamori na atungatĩri arĩa angĩ othe nĩ tondũ reke njuge atungatĩri mamũtiandĩkirie. Wamu amurathime nĩ tondũ nĩ mwagiririe maithori. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Mwathani ahocwo. Amen. Wa mbere ngwamba gũcokeria mũthuri wakwa ngatho. Kuma mũthuri wakwa ndagĩire na mũthuri ũngĩ etagwo Ngai na nĩ gũnjĩraga andũ Mrs. God right now na Ngai nĩ njũĩ ahutĩtie ngoro na nĩkĩo mwĩhaa inyuothe nĩ ũndũ wa mũthuri wakwa ũcio ndagĩire thutha wa wakwa gũthiĩ tondũ nĩ mũnyitĩrĩire nĩ I'm just much grateful kuma hĩndĩ ĩrĩa karangu mokire haha makĩmwĩra ngĩũka gũkũ mama akĩnyita wega Karagu, God bless you so much. Dama mobile spares. Kenya maono lands. What kila mtu mwenye me support. Ame support mimi in everything. Ni ongo drewa rebeni no kwa. Dobe yako, igere ile mwakini. Kela dimoge kwa ni dogorete. Kogo e waragi ya na hau. Uto e ginya dogorore ya dogorete kela dimoge yako. Jela la gaitu akore kere na kohe ulu. Todo brada kana mutumia wa mudhuri wa kohete muwe.
Nagiwania utu, nyeno utu, nye my friend. It's only that I beg him not to do that. Demela gakwe kanya kage. So I thank God in all things. Naginya, usi wa hea nalikom. Aki, nisi juu niseme nini, I'm just overwhelmed. But the way specter, oh, by the way, near Dretan in an adiko either to no one would read a man. Haha. Damn, I'm a detan and adiko either to then away the cutie. Then a moduli or your quality and look at this is your the Maroga menani. So Kufika hapa. It's by God's grace, it's by God's power. Pastor Ben, you're the most amazing man of God that came into my life. On a Maria, on a Mogo Maroga, you're the best. And I will not stop saying that. But the party of part or pray, I don't know three more dogi by or pray party or never. No guy to Amwali on a carino no moduluaco, Ako emratoa moduluaco, Akamo Hodera, Menacarago, Naria Giove, Macadia, Pastor Kamori. God bless you so much. Watoraga emratoa moduluaco, no Kawakamuera Yupa, Muadi Mawagona, no Muadiana Kamawagona. I thank God for you all. I have so much to say. On a family na kwaiha, matiri maadekia. They're always there for me. Shirohito. All the ginya jogona na jaroge. Kumare de giri emosio. Uti muduro wazi kio kio. Kanaka jinura. They're all there for me. On a dadiko. They have been... Thank you. Tuikaine. Tena pastor oka. Ogwetwo megucokagia ngatho pasta ikira githi ukagicuria tugeithie thank you so much